na runo twamukire wega kagari 92.3 FM thaithera nä macokire gwäitirärwo thioro guo na gũgĩkinya makiumĩra barabara nĩ marĩ na ihoya meraga Raila Odinga nĩ tuonete wĩrutĩri waku wa mĩaka mĩingĩ ikarorwo mũciĩ rĩrĩ nĩ ihinda ritũ na ithuĩ twĩke ũrĩa tũire wĩkaga no Raila ona hetwo gĩtĩo kĩu gĩothe nĩ Gen Z ngathĩti-inĩ gatarĩria acokire kũmakunyanĩra nĩ ngũka nĩgetha tũrore maũndũ tarĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ganũrwo page 1 State House gets another 890 million for renovations ngathĩti-inĩ ratarĩria atĩ thingira wa iregi State House kule Nairobi no wongereirwo mbeca ingĩ cia renovation nĩ maraheo ciringi mirioni manana ma mĩrongo kenda ici nĩ mbeca cia mĩako ĩrĩa tũire thia na mbere kule thingira-inĩ wa iregi gũkũ gũtũire gwakagwo gũkamomorwo gũgakwo nginya gũgakinya handũ mambarite makamomorwo marĩ mangĩbũ gũgekĩrwo flat roof na mĩako ĩno ndĩrĩ yathira ririkana maũndũ marĩa mangĩ ma bata ta maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ macio nĩ mbeca maranyihĩrio maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ mbeca maranyihĩrio capitation kũnyihio nyihĩtio ona mbeca cia igeranio kũratuĩka atĩ thirikari ndĩrĩrĩhaga mbeca cia igeranio atĩ gũtirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ ta maya no maũndũ ta macio ma gĩthomo na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ makinyihĩrio mbeca cia kũmomora tũgĩakaga State House mbeca icio itiraga o rĩngĩ ngathĩti-inĩ gatarĩria State House Nairobi nĩ gũkorwo ĩkĩheo 890 million cia maũndũ maya ma mĩako ĩtathiraga ngathĩti ya People Day gathĩti-inĩ rega how Gen Z demos changed Kenya gathĩti-inĩ ratarĩria ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkire mweri 25 mweri-inĩ wa June mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩyo nĩguo makiri ma Kenya moimĩrire bara mena mateta nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari nĩma aingĩ nĩ monirio ruo aingĩ nĩ moragirwo ona angĩ magĩcoka gũcemwo mĩciĩ-inĩ yao makĩnyitwo mĩgwate maũndũ makoretwo me marũrũ na magigi maingĩ mũno tondũ aciari no makoretwo magĩetha ciana ciao no gathĩti-inĩ roiga ona gũtari ũguo maandamano maya ma Gen Z he ũrĩa macenjirie bũrũri wa Kenya na he ndũmĩrĩri yatũmĩirwo arĩa me itĩ-inĩ cia ũthamaki macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngathĩti ĩno raiga nĩ mwaka ũmwe ũrathiĩ gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa youth ya Kenya na Kenya marĩ othe he handũ youth yakinyire kĩigua ciigana na magĩcoka kumĩra barabara-inĩ mena mathũgũta na mateta na mekĩte ũguo nĩ tondũ mateta mao nĩ magĩte gũthikĩrĩrio nĩ thirikari mũmoyo wa Gen Z ũkiumĩra barabara nĩ warĩ na gĩtĩo kĩnene mũno na Raila Odinga na warĩ na gĩtĩo gĩkĩ kĩa Raila Odinga nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake mũnene harĩ ũteteri wa mũingĩ Raila nĩ mũndũ ũtũire oĩkaine atĩ aneyumĩria na akeheana nĩ ũndũ wa ũteteri wa ihoto cia mũingĩ nĩkĩo mũthenya ũyũ ũyuthi moimĩrĩte barabara-inĩ he mũirĩtu wetagwo Anita Barasa nĩeyoete video nĩgetha akorwo agĩtũmĩra Raila Odinga ndũmĩrĩri na Barasa erĩte Raila ndakoimĩra maandamano aikare oro mũciĩ na akĩmwĩra atĩ nĩ monete wĩrutĩri wake kũrĩ bũrũri na koiga nĩ monete wĩrutĩri wake wa mĩaka mĩingĩ ona maũndũ marĩa anagererio maruo akĩheana nĩ ũndũ wa bũrũri Barasa ona nĩ erĩte Raila atĩ nĩ megũkorwo makĩmwaga mũno no nĩ acokete akamũthaitha akera Raila Odinga na gĩtĩo kĩnene we ndũkoimĩra maandamano akoiga atĩ nĩ ihinda rĩa youth kũrũrũngana handũ ha Raila Odinga nĩ ihinda rĩa youth gwĩka ũrĩa Raila Odinga atũire ekĩte Barasa hĩndĩ ĩyo arĩ mũirĩtu wa mĩaka 19 nĩ kuga thaa icio nĩ mũirĩtu wa mĩaka ta 20 na nĩkĩo eĩtaga mwana wa Raila Odinga na nĩ magakanĩta gacũkũrũ gake mũthenya ũyũ Barasa arutagĩra Raila ndũmĩrĩri kwarĩ June 18 mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩno mumo wa na Kenya nĩ mageretie gũthaithana na mathaithana mao magacoka gũkinya handũ makarema Akenya othe nĩ mageretie gũkaya no makaya mao nĩ macokete gũtuo tarĩ kĩndũ gĩa tũhũ nĩ arĩa me thirikari-inĩ ona arĩa me thirikari-inĩ magatua no mbo irarĩ igwa na hĩndĩ ĩyo nĩ kũratuĩka nginya abithaa gĩ thirikari handũ ha gũthikĩrĩria mũkayo wa Kenya nĩ kwaria maragia na rũnano rũtarĩ ruonekana rĩngĩ makĩhũraga gĩthũri makiuga magoti no nginya magathĩkwo andũ mendekana marege kwenda andũ nĩ mageretie kuga nĩ maritũhirwo mũno nĩ maũndũ na haha nĩho andũ makinyire mageria gũthaithana mũno makĩigua rĩu gũtirĩ mũndũ ũramathikĩrĩria na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoigĩte atĩ no nginya ĩgathĩke magoti kũrĩa indo nginya cia bata indo ta mĩgate na iria ciothe ciĩrĩtwo atĩ nĩ gũkorwo ikĩgathĩkĩrwo magoti ona Kenya mathaithana makoiga maũndũ nĩ maritũ indo cia bata itigekĩrwo magoti abithaa gĩ thirikari mathiaga na mbere na kwanĩrĩra makoiga ona andũ makaya magoti maya no mekũgathĩkwo ũguo ona andũ mena makaya maya mothe nĩ marĩ na gĩtĩo kĩnene kũrĩ Raila Odinga nĩ gũkũrana wĩrutĩri ũyũ wake o torĩa ndakorwo ndatarĩria no mũno youth nĩ endaga Raila ndakaigĩrĩre maandamano maya mao nĩgetha matige gũtuĩka tarĩ maandamano ma gĩũteti ndũmĩrĩri ya thirikari ya youth kũrĩ thirikari yarĩ oro ĩmwe atĩ maya matiarĩ maandamano ma gĩũteti nĩkĩo youth moigaga matiarĩ na mũtongoria nĩ moigaga matiarĩ na maũndũ ma ũkabira nĩ moigaga matirĩ na maũndũ mairuka o marĩ youth ya bũrũri wa Kenya arĩa manogetio nĩ mĩtugo mĩthũkani ya gĩthirikari na abithaa ya gĩthirikari
thirikari aria metuaga matiguaga na matimakaga youth ni gukinya makinyete muthia ni undu wa mateta maya ma gukorwo matirathikiririo ni thirikari no ningi youth no mari na guoya ateti makorwo makigirira maandamano maya ni megucoka kumanyitukia na macoke macenjie itanya ria maandamano maya mao rituike tari itanya ria giuteti koguo na mena gitio na Raila Odinga ni meraga Raila ikare mucii nigetha kiundu giki ningi gitigacoke gutuo tari kiundu gia giuteti youth acio handu ha guthikiririo ni gutungio matungirio bara na magana ma mbeu njithi ni macokire kwanangwo na angi makiuragwo ona angi no macokire gucemwo na makenyitwo migwate no he undu ungi ngathiti no roiga wacokire gutura youth muno na magiturwo ta kironda Raila uria maragia uhoro wake na gitio ni acokire kumakunyanira Raila handu ha kuuga kana kuigua mugambo wa akenya a youth uthikiririo ni kuona onire gaka gekanya kega ga kuruga mwena wa githirikari Raila ndendire kumenya we onire kanya ga kwiguna we mwenyewe na kanya ga kwiyaka kiuteti kuragwo na kwanangwo kwa youth Raila acokire gutua ucio ti thina wake akiona giki ni kiundu kiega gia kumuteithĩrĩria gukorwo akiingira thirikari ni ya President William Ruto Raila thutha wa kugeria kuhenia andu tondu ni akoretwo akiaria miario mugaruka mara koiga thirikari ni ringi akoiga kugia na miario iria ta dialogue maundu macio mothe monanagia Raila ni mundu wari mutukanira ni acokire kuingira thirikari-ini na aruna ake atano magicoka kuheo ite cia cabinet angikiheri aruna Raila muno kuma kure muno wa Nyanza aya ne andu magunekete tondu ni mahetwo mawira angi magatuo ma PSS na angi magacoka gutuo anene a parastato riu nginyagia muthenya wa umuthi gutiri andu marari na ngumo njega na ngumo nene ya President William Ruto gukira Raila na mbuto yake barasa mwiritu werete Raila ikare mucii ati tondu ni aroirire bururi uyu miaka mingi aroiga ni aturirwo muno ni giko giki kia Raila Odinga gia gukunyanira mbeu njithi ya bururi wa Kenya na gucoka kuoya kanya gaka kuingira thirikari-ini we ni aroiga ati ni atuire na gitio kinene muno kuri Raila Odinga tondu ecirigia Raila Odinga ni mundu wendete bururi uyu kuma ngorothe-ini no ni acokire kuona aga maundu maria eciritie nimo timo makoragwo meho barasa ni aroiga ni metikitie Raila ni kuona kana ni meciragia Raila ni kuona gaka kari kanya kega ga gukorwo agitindikiriria ugaruruku wa bata bururi-ini wa Kenya no aca we Raila gaka onire ge kanya kega ga kwiguna ni kio Raila ona muthenya wa umuthi ona gwari mukunyaniri waya metagwo Gen Z Raila ni ona gwotari mundu wa huthirire thakame ya Gen Z gukorwo akimathira mieke na ugaciru wake thirikari-ini Raila ona kuri uguo we ni atuire igite ona nginya muthenya wa umuthi ati ndari thirikari-ini no Raila agithia na mbere na kuga ndari thirikari-ini uririkane Raila maturaga mena President William Ruto ni aroneka agitetera mitaratara imwe ya githirikari ona retreat nari ya githirikari ya kiumia kihituku kuri mwena wa Kajiado Raila yugaga ndari thirikari-ini ni aronekanire retreat-ini ino ya abithane ni ya githirikari ona ni koronwo wega ati mwaka wa 2027 Raila agagikorwo ari mwena wa kuga President William Ruto akorwo akiheo tamu ya wathani ya keri aruna Raila Odinga maroiga ati Raila ndangirwo ati ni akunyanire Gen Z tondu Raila ndari ithuguda-ini riria Gen Z maroiga ndungiuga mundu utari na inyuĩ ati ni amukunyanira no na Raila ni aroiga ati aria maroiga ni amakunyanire ni andu matarahota kuona ati bururi wathiite gwakana na giko giake gia kugiria bururi uyu ukorwo kianangika na bururi kugiria gwakana mayuthi amwe ni maroiga uguo tiguo he muyuthi uretwo Alan Sademba we ni araregana na uguo wa Raila Odinga ati ekire maundu maya ni undu bururi ndugakane na uyu Ademba ni aroiga Raila ni conman kamwita broker na koiga Raila ni mundu uhangagira nda yake ari wika Ademba aroiga Raila Odinga eciragia tu uhoro wa undu umwe kana eciragia tu uhoro wa mundu umwe na Raila eciragia uhoro wa mundu umwe wetagwo Raila Odinga na ni arathi na mbere akoiga ati Raila ekaga undu uria kumuguna na Raila ndendaga kumenya thogora wa undu ucio niki na Ademba aroiga ati rita riri Raila ararihirwo thogora wa kuingira thirikari ni thakame ya andu aria makuire hindi ya maandamano ma Gen Z andu ta Rex Masai Erikson Mutisia Eric Siena David Chege Denzel Omondi na yuthi angi aria macokire kuragwo hindi ya maandamano uyu aroiga acio nio marihire Raila thogora wa gukorwo akiingira thirikari nigetha agacire uria agacire thirikari-ini ya President William Ruto hindi iyo ya maandamano maya ma Gen Z he undu ungi wenyumiritie muno no uyu ni undu wa mwanake wetagwo Kasmuel Makoure Gen Z ni ukuririkana matiere na mutongoria no na hindi ria meragwo matiere na mutongoria Kasmuel we ni ambiriirie kwiyumiria na kana tajata irahenia hari mumoyo wa Gen Z na no uyu Kasmuel acokire kwendia yuthi kuri thirikari riwe thiini wa kiama kia ODM no ari kiama-ini kia ODM uyu Kasmuel ni acokete gutuika muteteri munene wa thirikari ngatheti ni roiga aya ni akunyaniri amu moyo wetagwo wa Gen Z githina mbere na maria megathitio ya Standard
Kwina video roegera thiururuka iria ronania moborithi o ungiakira na kuraga moyuthi utari na matharaita kure mwena wa Mwiki Kasarani ni guthukire muno tondu borithi riu mahandite ta nyamu cia githaka mareka maundu gutari na wicirio. Mwanake uyu urathitwo na akoragwo aretwo Stephen Joshua ni mwanake wa miaka 18, mwanake urareketie thukuru mwaka muthiru, mwanake utarari na matharaita, mwanake gutarari na gitumi giake gia kurathwo, no video ni irathiururuka na agacoka akionekana akarathwo na agacoka agakua. Arathirwo muthenya wa gatano na arathirwo hindi iria andu kure mwena wa Mwiki moimirite kururugana na maruruganaga ningi ni undu wa muiritu wa miaka 18 kuragwo. Muiritu uyu wa miaka 18 etagwo Wambe Wanjiku. Andu kure Mwiki nikio giatumite moimire barabara na handu hao na guthikiririo kwa mateta mao gwacokire macungiririo ati mwanake ungi ni uragirwo. Uyu Joshua ararutaga wira matatu-ini. Video ya CCTV ni yonanitie wega moborithi akimugereka mucinga na kurathukia na gucoka kumuraga atari undu ekaga wa gwikira moborithi uyu ugwati-ini. Ndari na matharaita gutiri urekaga. Uyu ni mwanake warathirwo gutari na gitumi. Ithe wa Joshua retwo Samuel Jehia ni aroria kiuria koria mwana wake arorageirwo ki. Nyina wa Joshua nake etagwo Andu Wambui aroiga ati mwana wake na murata we mehithite nduka-ini ya wendia wa ngathi. Hindi maundu mathukire muno, mwana uyu wake na murata wake maingirire nduka-ini ya ngathi, hau niho mehithite nduka thiini. Nirio borithi macokire kunyuguta tia gas nduka iyo mehithite thiini na tia gas yarura muno. Mwanake uyu na murata we makiuma nduka iyo ihenya nigetha magerie gwithara. Moima norio Joshua acokire kurathwo ni moborithi uyu na agicoka kuragwo. Ona kieha gia kuragwo kwa Albert Ojwang Tigithiru, Boniface Kariuki nake handu horu muno thibitari-ini ya Kenyatta. Na riu ningi ona kwina maundu macio mothe borithi maracoka maroraga mwanake ungihutani mahitia, mwanake wa miaka 18. Oro uguo tukuragwo ta nyamu. Maundu maya ni mathire na mbere na guthuka muno na ngatheti ino ina ndeto ino yothe githii na mbere na ngatheti ya The Standard. Endia ngari nguru iria twitaga ngari cia Dubai ni ngari huthikite nja wa bururi wa Kenya, no itire cia huthika guku Kenya, koguo ti ngari njeru, no riu ningi ungigitara tari njeru guku bururi-ini. Koguo endia ngari ici riu kuratwika ni mathiete igoti-ini ire na kure mwena wa Mombatha na mathiete makienda kurugamia magoti meru ma ngari imported maria mabati gukorwo makiambiriria kahinda-ini ga kiumia kimwe tukite, tondu magoti maya meru marambiriria mweri-ini mweri wa mugwanja. Arehia ngari rungu rwa ngwataniro yao itagwo Car Importers Association maroiga ati ngari imwe ni gukorwo ikiongerereka thogora na gikiro kia 145%. Uguo ni kuga he ngari imwe muthenya wa muthi ri maciringi milioni 1.5 na yacoka kugathikirwo magoti maya. Ngari ici riumaga makiria ma ciringi milioni 3. Ngari ta iria nyinyi andu mahuthagira Mazda Demio, Suzuki Alto, ngari ici nicio ciukoragwo ikiuma ciringi ta milioni 1.5 na ngari ici ciagathikirwo magoti igwikorwo ikiruga bei makiria ma ciringi milioni 3. Uririkane icio ni icio ngari iria iragathikirwo magoti maya na kuratwika magoti maya magathikwo andu aingi ni megwikorwo makiremwo ni gwikinyira maundu megie uguri wa ngari. Chairman wa ngwataniro ino etagwo Peter Otieno aroiga ati watho uyu ni wenda kuongerera thogora wa tukari tunini turia andu a gikiro gia thi mahuthagira biacara-ini ta biacara cia taxi. Icio nicio ngari irenda kuongererwo bei ni undu wa magoti maria maroka. Ngari iria haha thogora ugukorwo githii iguru na makiria ma double ni ta ngari nini itagwo muthemba wa Toyota Vitz, Nissan Note, Mazda Demio, Suzuki Swift. Ngari icio ciothe ni igukorwo ikiongerereka bei na imwe ati ikorwo ikiongerereka na gikiro kia makiria ma 145%. No ndu uria wiki haha ni uyu mundu wathi akiongererwo bei ya ngari iria akorwo akihuthira kuruta nacio tuwira twake ta tuwira twa taxi. Ngari cia kifahari, ngari cia goro, ngari cia itanga, ngari cia itonga, ici ni magoti iranyihanyihirio. Ngari imwe kuratuika ni ikunyihanyihirio magoti ni ta ngari muthemba wa Lexus LX 570. Yo ni ngari nene, ngari huthagirwo ni andu aria me ite-ini cia unene. Volkswagen Touareg, ngari ta muthemba wa Mercedes GLE, icio ciothe ni igukorwo ikinyihirio magoti nigetha ikigera itharaithi. Yani ngari cia itonga ikanyihirio magoti, ngari iria ni marathukuma nacio iria marahuthira nacio taxi icio ni kuongererwo magoti. Ni kuga andu aingi marahuthira ngari ici ta maundu maya makoragwo meho ma taxi. Andu aya ni megwikwo makiremwo ni uhoro wa uguri wa ngari. Ngithi na mbere na maria megatheti-ini ya The Standard. Urimu munene wa ateti kuhuthira macangiri ati nigetha mathararie mirurungano ya thayu kana nigetha njangiri ta ici ithararie micemanio ya aria angi ya giuteti kwa njande uria matari na rwimbo rwa githirikari. Urimu uyu ni ucokete na to gucoka tu ngatheti ino riga gikiri kiundu gicokete na njira nene na njira ya kuguoyohia. Rita riri kiha kiria kinene kiha ni ati aria me thirikari-ini nio marariha njangiri ici nigetha ciike maundu me magigi ta guku Nairobi ni kuikaine wega ati njangiri iria ciagirire ngero muthenya wa keri riria kwena maandamano na maundu maria tuonire me magigi na andu
gũthecwo na tũhiũ. Ici nĩ njangiri ciarĩhĩtwo nĩ mũteti wĩ uge mũno gũkũ mwanya wa Nairobi. Maya nĩ maũndũ marĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ya tene, ta hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri, hĩndĩ ĩrĩa twendaga gũcokia maũndũ megiĩ ciama nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ magiginyanaga kweheria wathani wa kũigio tero, andũ aya nĩ marekagĩrĩrio njangiri, na he gĩkundi kĩmwe kĩa njangiri gĩtagwo jeshi la mzee. Maũndũ maya macokete nginyagia ta mĩaka ta ĩyo, mĩaka nĩ 30 ĩhĩtũkĩte kuma hĩndĩ ĩyo, no maũndũ maya nĩ maroneka macokete na magacoka na njĩra nene mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa guoya mũnene mũno, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtũcokia thĩna-inĩ mũnene mũno. Andũ arĩa moimĩrĩte mĩrũrũngano, ona gũtirĩ ũndũ mũnene moigaga. Andũ aya nĩ arĩa moigaga borithi matige njũragano. Aya nĩ andũ moimĩrĩte mĩrũrũngano nĩ ũndũ wa mũndũ gũkorwo atĩ nĩ anyitĩtwo nĩ borithi, Albert Ojwang nĩ anyitĩtwo nĩ borithi agacoka kũragĩrwo thero ya borithi. Koguo ndona ti ũndũ mũnene moigaga borithi matigithie njũragano, na moigaga mũndũ ũyũ woragĩirwo thero ya borithi kĩhoto kĩake kĩoneke nĩ gĩakinyanĩra. No na moiga ũguo marekeirio njangiri nĩgetha imagere ngero, na kũratuĩka ici nĩ njangiri ciekaga maũndũ maya mothe irangĩrĩtwo nĩ borithi. Kĩeha kĩnene nĩkĩo kĩu, atĩ njangiri ici ciekaga maũndũ maya mothe irangĩrĩtwo nĩ borithi. Johnson Sakaja, gavana wa Nyeribi, nĩ orotagwo akerwo nĩwe wabangĩte ndeto ĩno yothe, nowe nĩ akoretwo agĩkana akoiga macio nĩ maheni. Njangiri ici gũkamenyekana atĩ ciagĩrĩtwo Kawangware, ikagĩrwo Kĩbĩra, ikagĩrwo Mathare, igĩkagĩrwo kũrĩa Congo Dagoretti North, Korogoco ũndũ ũmwe na Kangemi. Boni Halwali nĩ aroigĩte President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoera Sakaja ikinya nĩ ũndũ wa waganu ũyũ wa gũkorwo nĩ anehete njangiri cia kũgera andũ ngero, na andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mathecirwo na tũhiũ, arĩa angĩ makĩhũrwo mĩtwe na mĩũthĩ. Na njangiri ici kũratuĩka no cionekanire ikĩbunja matuka na gũcoka kũbora indo na igathiĩ nacio, borithi me hau merarore. Karwale nĩ aroiga atĩ nĩonire mbica thũkanu mũno ya kamwana kanini gakĩhũrwo nĩ njangiri ta ici, atĩ njangiri ciahũra kamwana gaka nĩ ciacokire ikĩoya ihiga inene ikĩrekeria mwanake ũcio mũtwe, na atĩ njangiri ici ciorio nũ wacitũmĩte nĩ ciacokire kuga ciatũmĩtwo nĩ Johnson Sakaja. Kĩeha kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ arĩa maracarĩtie mĩkora ĩno ĩke maũndũ maya mothe marĩa mothe tuonire nginya mũthenya wa ũmũthĩ, andũ aya matirĩ morio kĩũria, na kuona andũ aya matirĩ morio kĩũria, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania harĩa ndeto ici harĩa ikomete, harĩa ndeto ici cioimĩte, tondũ korwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaiyũkĩtio nĩ andũ arĩa mena ũũgĩ, nĩ tũngĩonete ikinya rĩkĩoerwo andũ arĩa marerwo nĩo mabangĩte njangiri ici, no gũtirĩ ona ũmwe ũrĩa ũrorio kĩũria. Professor Peter Kagwanja nĩ wa Africa Policy Institute aroiga thĩna ũrĩa ateti aya hagũi mararehe bũrũri ũyũ no tuĩke thĩna ta ũrĩa wĩ kũrĩa Haiti mũthenya wa ũmũthĩ. Gengi iria ci bũrũri-inĩ wa Haiti, gengi iria ĩrarehe thĩna, gengi iria itũmĩte tũtũme borithi aitũ atĩ nĩgetha magakuĩre kuo. Ici nĩ gengi ciahandirwo nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ bũrũri wa Haiti no gwakana ũrakana nĩ ũndũ wa gengi ici cia wĩkinaĩ. Mĩaka ĩyo ndagweta ya tene, Fred Gumo nĩwe wacoka gũtuĩka atĩ nĩwe warĩ mũrũgamĩrĩri, kana nĩwe wakoragwo akĩrũmbũiya jeshi la mzee mũno nĩgetha Kenya ndĩkagĩe na wĩyathi wa ciama nyingĩ cia gĩũteti. Na Gumo ambĩrĩirie mwana harakati wa kĩama gĩa KANU kũrĩ mwena wa Kitale, agĩcoka gũtuĩka meya wa Kitale thutha-inĩ, agĩcoka gũtuo chairman wa Nairobi City Commission. NCC ĩno City Commission yathondeketwo nĩ President Moi na amĩthondekete abunja kanjũ ya Nairobi. Ũguo Gumo akĩhana tarĩ we wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene na ũũgĩ gũkũ Nairobi, na njĩra nguhĩ ahanaga tarĩ we gavana wa Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Gumo oigaga Kangumu, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ agwetaga nĩgetha akorwo agĩkĩra mĩkora yake hinya. Mĩkora na macangiri maya ma Gumo nĩmo macokire kuonekana makĩhũra Reverend Timothy Njoya mbara ya kĩũrago, na Njoya ahũragĩrwo hakuhĩ na mbunge, na Ngai nĩ mũnene atĩ Njoya ndakuire hĩndĩ ĩyo ona kana akĩonja, tondũ nĩ ahũrĩtwo mbara nditũ mũno. Ona nĩ kũĩkaine atĩ arĩa mahũraga kana ũrĩa wahũraga Njoya na mũhũraga na mĩatũro, ũyũ atĩ wamũhũraga nĩwe warĩ komanda wa njangiri ici ciĩtagwo jeshi la mzee, na rĩtwa rĩake etagwo Patrick Shikanda Likotio. No gwacokire kuonekana mũthuri ũngĩ mũkũrũ akĩhũrwo mbara ya kĩũrago nĩ njangiri ici, na onekanire akĩhũrwo barabara-inĩ ya Koinange Street. O ta ũrĩa kũronekete kiumia gĩthiru gũkũ Nairobi, Njoya ahũragwo maũndũ maya mothe ekagwo, borithi a GSU meroreire, no borithi ona Njoya akĩonio ruo rũrũ, borithi marũgamĩte mategwĩka ũndũ. Gũkũ Nairobi andũ nĩ monekanire makĩgerwo ngero, borithi marũgamĩte mategwĩka ũndũ, na gũkũ Nairobi ona gũkoneka kana nĩ kuonekire borithi makiumagaria mĩkora ĩno nginya gũthiĩ gũtua matuka. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩha mũno. Ona Wangari Maathai no acokire kũhũrithio njangiri ta ici. Njangiri ĩno ĩretwo Likotio ĩno yahũrĩte Njoya nĩ yacokire kuga nĩ yahonoka thutha-inĩ, no ndioigire no wamĩtũmĩte ĩkagere ngero. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ maya mothe nĩ kĩeha atĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gũcoka gũkũ Nairobi ihinda-inĩ rĩu.
wakiri wetagwo Keno Ching ni aratariria uria tharikirwo ni njangiri ici muthenya wa keri mathaa ma kiroko guku Nairobi. Wakiri aroiga we ari wira-ini wake ta kawaida oimite mucii tene tondu na micemanio na kindu ta thenya na nuthu akorirwo agithie mucemanio wa client na oimaga barabara ya Loiter Street agithie Koinange Street. Hindi iyo niguo acokire kuhithukirwo ni njangiri ciari na miuthi na njangiri imwe ciari na nduthi na ingi ciari maguru na koiga ici ni njangiri cionekaga ciebangite wega na njangiri ciareketio nigetha ikagere ngero. Ni ageretie kurira mukawa wi hau hakuhi mukawa wa Java no ni acokire gukora thigari cia murango ni kuhinga irahinga ikiaga kumwetikiria kuingira thiini na hau niho acokire kugucururio akigũithio thi akigaragario agicoka guikarirwo ni njangirinya na akiambiriria kubora akihuragwo. Uria toy ni ati maundu maya mothe ekagwo borithi marugamite hau makirorera na borithi mari ngari-ini gutari uteithio maramune na no acokire kuona andu angi makigerogero teno. Otieno aroiga no nire nginya mutumia mukuru akigaragario na kuiyuka mbiuta na thimo yake ni njangiri na maundu maya o ringi magekika borithi cirugamite hau ikirorera. Otieno athie kuhura report Central Police Station akorire afitha oya borithi na ati mamuririe haya tondu ni okuhuragwo o ni undu uronania wega borithi ni mamenyaga uria kurathie na mbere no hi matieciragia mundu uria wahurwo ni mundu moi ni acokire kugia nguraro ciatumire nginya athie thibitari macio na mangi maingi. Megatheti-ini no ya The Standard. Tugathiore mutambo ni turacokereria oho ndeto njega kuri muhuri wa biashara mshwari niwe ni tũire guteithĩtie muno haha niho teng'eraga nigetha getia tubeca no riu nginya muhuri wa biashara ni ararũmbũiyo haha mshwari tondu ngombo iria ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa mshwari rĩu nĩciongererekete nginyagia ciringi 250. Wa Kamau uyu riu ni iria rirauma hota mai eni o kahinda kanini ukaihuria ndo kuma ndamenya uhoro wa Katomin maziwa kuma kwa Osho Chemical maundu makwa mothe ni nyue Detwe hau na ningĩ thengia wa Katomin maziwa ya ng'ombe cia iria ningĩ twĩna Katomin Stock Lake ya tũcaũ ng'ondu na mbũri nĩ ũndũ wa kĩguni harĩ mahiũ maku magakũra na ũgima mwega wa mwĩrĩ na makongerera kiro. Ndũkariganĩrwo nĩ Cattle Lumber Blocks ya gũconwo nĩ mahiũ rĩrĩa menda. Cattle Lumber Stock yũkaga na rangi mũtune kana white na ĩthondeketwo na ũtaramu wa igũrũ atĩ mahiũ marĩiguaga cama hau kanua-inĩ. Wa Kamau ni wathomithia biũ riu ni nie na Katomin maziwa na Cattle Lumber Block eni ni giakou nĩ gũthiĩ rĩu indo ici njega kũrĩ mahiũ ciumĩte Osho Chemical. Osho Chemical tunakuwa na wewe. Wi murutwo urikitie KCSE na ni urenda course ya urigitani. Nairobi Women's Hospital College ni international college na ni maragwitira courses itiganite ta nursing, medical laboratory, trauma medicine, medical engineering, caregiving, perioperative theatre technology, health records and IT, nutrition and dietetics, community health na counseling psychology. Wiyandikithie diploma na certificate courses umuthi. Tuhorere thimo 0708287474 kana wikire rurenda-ini rwitu nirwo nwh.co.ke/college niguo wiyandikithie. The Nairobi Women's Hospital College, training tomorrow's healthcare heroes. Kameme Classifieds. Dekio Plantations aria moikaine na project ta Bustani Gardens riu mena project ige jero niyo Hekima Gardens. Hekima Gardens ire kilomita igere kuma barabara-ini ya Juja Store na ndagika 15 kuma Thika Super Highway. 8th acre already na shiringi 1.8 million marehi kahora kare ha deposit ya shiringi 180,000 hau hagio karekia na mieri 12. Oho ni marakonyitoga ni open day ya Hekima Gardens ire gakorwo tariki 21 mweri uyu. Masherere huge building 6th floor Kenyatta Avenue Nairobi. Kwiyandikithia na kuona uhoro makiria tuma email kore sales@dekio.com kana hore thimo 0709327900. Kameme Classifieds. Haya, mũrĩmi wa ng'ombe angĩkorwo nĩ wenda ng'ombe yaku ĩrute iria wega ũramehe mineral supplement ĩrĩa wĩna wĩingĩ wa calcium na phosphorus ĩtagwo Katomin na ngĩũka nĩ ngũkũhe ndeto ĩyo wega. nĩ thaa ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkĩgĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Kwenda dayo
Ketukinyie uthathauri wa magatheti hau no rugano rwa page 1 gatheti ni Daily Nation nego kwirite riu ati ona andu magithia na mbe na matetati mbeca itiratwarwo maundu-ini maria me mabata muhio rege State House ni ongereirwo mbeca ciringi milioni 890 ici nä mbeca ikoretwo ikiongererwo ihinda kwa ihinda ngwiciria miako ndikoragwo igithira kuria thingira-ini wa iregi ona riu miako ino ni hetwo mbeca andu makiugaga mbeca ni ibati gutwarwo maundu-ini maria me mabata no maundu macio mothe ni marataririo ni gatheti na Daily Nation ririkane maundu mangĩ ta maundu megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maundu megiĩ gĩthomo nĩ mbeca manyihĩirio no mbeca cia Renovations cia State House icio itiraga o rĩngĩ mbeca ici nĩ ironeka rĩu nĩ ciongereirwo ro rĩngĩ 890 million nĩcio iheanĩtwo cia maundu maya megiĩ Renovations macio nĩ maundu me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ no ririkane ngombo ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata-inĩ wa M-Shwari nĩ